Rĩrĩ mbeũ njĩthĩ mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ya ũmũthĩ wa rũciũ kũririkana arunao arĩa moragirwo na kũgurario nĩ maabithaa a ũgitĩri. Rĩu thirikari ya President William Ruto nĩ yorotetwo nĩ kanjũ ya athikabu a kanitha wa gatoreki na mabarothi kuma mabũrũri 11 nĩkĩrĩa moigĩte nĩ kwagarara ihoto cia mbeũ njĩthĩ. Kanjũ ĩno ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ mũthikabu Maurice Muhatia na mũnini wake Archbishop wa Nyeri Anthony Muheria na makomithĩtie thirikari nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrĩku kũnyamaria mbeũ njĩthĩ. The space for alternative or dissenting views, for dialogue and accommodation is shrinking quickly. Rather than nurturing constructive youth participation, some state agencies have chosen to suppress it. We have witnessed the harassment, abduction, and in some cases, killing of young people whose only offense was raising their voice for accountability and justice. Athikabu ya mũgĩte handũ ha thirikari kũgĩa na gĩikaro na gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa Gen Z ĩthiĩte na mbere na kũmagagia na kũmahahithia ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ, ũnyitani mĩgwate na kũgurara, gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ kũrathwo kwa mwendia wa mask Boniface Kariuki na Albert Ojwang ũrĩa woragĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central. When a poor village boy violently loses his life, it is just as tragic as when an important politician loses his. Kenyans must mourn both equally. We can't just move on. Ningĩ nĩ mokĩrĩire ciĩko cia MBATUNI ya nyanake arĩa methaĩte na kũingĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z makĩohwo nĩ wagarari wa gatiba na arĩa marakuruhanio na ciĩko ici nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtacũkĩrio ikinya rĩa watho, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mabarothi kuma mabũrũri 11 magĩtongorio nĩ Amerika, Ngeretha, Canada, Germany, Netherlands, Denmark, Ireland, Sweden, Australia, Switzerland na Finland. We call on the security agents to ensure we do not have a repeat of the protected goons who brought violence in the recent protests. How can goons work together with the police? We demand justice for all those murdered and those shot, and conviction of all the perpetrators. Kũgerera ndũmĩrĩri mabarothi nĩ mararirikana arĩa othe moragĩtwo na kũhinyĩrĩria bata wa Akenya gwĩtĩkĩrio kũrũrũngana na thayũ, makĩũria mũthĩ wa rũciũ mĩena yothe ĩthingatithie thayũ. Our young people are not enemies of the state. They are citizens with valid concerns who should be heard and supported in building a better future for all. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ningĩ mabarothi nĩ morĩte maabithaa a ũgitĩri kwaga kũhũthĩra ngari citarĩ na namba na kwaga gwĩkĩra matonyo mao marĩ wĩra-inĩ kũringana na itua rĩa igoti rĩnene. Magĩũkĩrĩra thirikari, athikabu aya nĩ makomithĩtie ciĩko cia mũng'ethanĩro kũiyũkia mweke wa kũnyitwo mbaru hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ moragwo kana matharĩkĩrwo. These tragedies, on the other hand, should not be exploited by political operators to gain mileage, gathering around the mourners of victims only to deliver personal advertisements while offering no relief or solutions. Arĩ njĩra ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maragũmĩra mbeũ njĩthĩ, kanjũ ĩno nĩ yũrĩtie thirikari kũmathikĩrĩria na kwaga kũmanyarira. To the youth of Kenya, your voice is vital. Your commitment to justice and good governance gives hope to all. Do not be discouraged. Remain peaceful, truthful, and courageous. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.